wa Mugikuyu. Tugona kumenyithia thiini wa ndereti itu rucini rwa muthigie ugai wa kigina twina muthuriti Mbogo wa Mbogo-ini ti mugeni muno makiria guku na tukimwamukire thiini wa ndereti itu rucini rwa muthini wa tabarira ithagumia ria mohoro mbere ndaya gwamukire thiini wa Ikuyu TV. Thank you muno na nyambegeithie mwiroreri wa Ikuyu TV na ndimere maikare memenyereire nundu wa king'uki giki gia COVID-19 ni murimu utari mwega na muno njaririe mbeu njithi tondu uguo atariria hau ikuo riu ni cirambirie kwambatira no ungituiria wega kana weke uthuthuria ni tondu mbeu njithi riu ni irahota gukinyĩria andu aria akuru murimu uyu gwĩcia kiu nikio gitumi kiria urona ikuo ciongererekete uguo muno koguo no ndimehoe na gitio kinene muno magirie kugitira guka itu baba itu amwe ni baba itu amwe ni gukanyu koguo tumakitire ni turamabatara ni andu abata muno ni undu wa mataro na ni matukenagia twi nao nima na hena riboti ikoretwo itari njega muno makiria thirikari kiumia-inĩ gĩkĩ nĩ ĩraugire atĩ maũndũ megiĩ mũrimũ ũyũ gũtwarwo thĩinĩ wa icigo cia kĩmatũra kana community transmission ironeka ta igũrũ muno makiria niki giki ukenda kwaria mundu rauma Nairobi na uti undu areka no guterereka thiini wa icigo cia kimatũra muno marika ma maito he report kiumia githiru kurari na andu wa miaka 16 ni arakorirwo agikua na thirikari rauga ucio ni sign ati murimu uyu ndurahutio ya corona aya angi ni urakorwo kimahutia hihi ri tungika ati ngetha tukorwo tukitana na undu uyu reke njuge atiriri andu aya nini ungiona mundu munini akihotwo ni covid ni undu ringi ni undu wa mirire immunity andu anini iguru muno na mundu ucio ko ni araria wega especially matunda na mboga matingikorwo akuhutio ni murimu uyu kana akuhotwo ni makuhona yes uguo no gwingimera andu anini magie na mirire mega ni mahinda mega taru ndari Mombasa muthenya ungi na Mombasa ndiamenyire ati murimu ucio urariurika undu kahuthu muno andu maranyua ndimu na miti ino ya mwarubaine na niona flat ungirora mathabu ikavu ya decorator njuru ni thiete thi muno koguo na iguri tutwike andu akuhuthira ndimu na matunda na mboga especially mboga iria cia kimerera ni undu wa kuongerera immunity ni kuongerera thigari ici cia korwa na mirimu thiini wa mwiri exactly no riu no aya maratirereka muno guthii gutwara murimu community kuria kuri icagi-ini nao ungita kumaheria ungimera ingimera matige but still muthuri uyu murata wakwa gwire mbeu njithi ni makorwo na hinya mwingi muno na ndungimagiria gwika uria marenda koguo ni ihinda inene ni ihinda riega thirikari nayo iciria atiriri andu aya ikumoha atia na kumuha ndeuga atiriri kumethera kaundu mangika iyo noyo njira hatiri njira igire ha ni thirikari imenye uria ikunyita mbeu ino njithi engage tariu uraigua uhoro wa kazi mashinani iyo noyo njira iria tungimateithia no kumera ati maikara haha nitakwira nyamu ino etagwo atia manki etagwo atia na Gikuyu ngima ndikaruge muti iguru uguo ni undu muritu ona ni uyu nima no marenda kuma ha guthi hari naki hari ni mwago ona ithuire twari miaka iyo no gutuona mwago wa gutinda ugiterereka ka mundu munini no ume Nairobi ni undu wa kindu ta kairitu ona ti undu wa bata athi nginya Murang'a kana Nyeri na tutingimoe ni stage in life no angikorwo ringi hena kaundu areka na ona aciari ao magerie muno taru ta ndira ciana rika riu ni ndiragerio ringi hota kumoha ugako o hindi ciothe ni urama engage ni uratuma mundu haha ni uramwira irugamire kaundu gaka nigetha mundu ucio ndagatuike wa kuma haha guthianga na kururaga twikire thiini wa ndereti ino twina muthenya wa muthi kana rucini rwa muthi ni ndereti irehete kiagago ithiete thiini wa bunge ya senate maita 7 keri gakime kigathie rita ria kanana tukurigicura thiini uyu na njira iriku we hana tumwe wa atongoria guku bururi-ini na mbere ya turigicurite hihi nyamu ino proposal ino ererwo ya one man one vote one shilling hihi we urameyukia na njira hana ndeke njuge atiriri ndereti ino ri ni ndereti njega muno
onoko nĩ harĩ na ndũgamano rĩ nĩ ndereti njega mũno tondũ nĩ ndereti ya kuonia Akenya atĩrĩrĩ o mũndũ aragucia kamũkanda na gwake na gũtirĩ mũndũ ũtarabatarania ũtarĩ na mathĩna koguo othe ndũgamano ĩho tondũ rĩrĩ ũyũ wĩ mwena ũyũ na ũyũ wĩ mwena ũyũ rĩ othe mena kĩhoto gũtirĩ ũtarĩ na kĩhoto okorwo nĩ mũndũ wa Mount Kenya rĩ nĩ arona tũbeca tũrĩa akoretwo akĩgaĩrwo nĩ tũnini mena andũ aingĩ nake ũrĩa rĩ arauga atĩrĩrĩ ndĩna kũndũ kũnene mũno ndĩrabatara gũtungata no rĩu rĩ ihinda rĩkinyĩte andũ marore ũhoro ũyũ na matikarore na njĩra ya kĩũteti tondũ thĩna wa Kenya naguo maũndũ maingĩ maroragwo na njĩra ya kĩũteti na njĩra ona I'm sorry to say na njĩra ya rũmena ta rĩu kwĩna narrative ĩkoretwo ĩho andũ gũtindaga magĩtũinĩra atĩ Mount Kenya kwĩ mbere mũno kũrĩ mabũrũri marĩa mangĩ kwĩ icigo iria ingĩ na ũmũthĩ ũyũ nĩ ndĩrenda kwĩra andũ atĩ nĩ maheni onokorwo he kũndũ icigo imwe cia Mount Kenya ithiĩte na mbere no ti ciothe kũrĩ o icigo Mount Kenya ũngĩthiĩ gũcera ũmũthĩ ũyũ ũgũkorwo kũhiana kũu North Eastern ĩyo tũrauga na ndigũthiĩ kũraihu no kũhengeria example ĩmwe thiĩ haha Mũrang'a handũ ha gwĩtwo Ithanga ũrore ũrĩa kũhiana ũnjĩre atĩrĩrĩ mũndũ wa Ithanga na mũndũ wa North Eastern tofauti ĩyo ũcoke ũthiĩ na haha Gĩkũyũ na gũkũndĩgia na kũu ũrore nĩ Kiambu County no rĩu mũndũ ũkaga akerwo Kiambu County akarora rĩngĩ Kiambu Town na Thĩka na Juja rĩu ĩyo nĩyo mbica ĩrĩa akoragwo nayo thiĩ gwitũ Naikuru tondũ nĩkuo ngiumĩte ũrore ĩria na kũrĩa kwanza nyumĩte gwĩtagwo Mbogo-inĩ ũcoke ũthiĩ North Eastern ĩyo ĩrerwo niĩ ndionaga ũtiganu nĩ atĩ andũ nĩ merutagĩra wĩra na kĩo makahota kũgeria kuika atĩ ũkona mũndũ nĩ arenjera maĩ kĩ ũcio nĩguo ũtiganu ti atĩ nĩ thirikari mbeca iria tũheagwo ndĩkĩrĩa nĩ kaunti aca nĩ thigino ya andũ individual na nĩkĩo ndĩrakwĩra rĩu nĩ hakinyĩte handũ andũ merane ma niĩ hakwa ingĩũrio kĩrĩa nĩ gĩgĩtũrwo na population ũingĩ wa andũ 1 man 1 shilling 1 vote hau tutirauma na tutiragwagwa hau nĩho tũrĩ na ndĩrenda kwĩra atongoria itũ arĩa twathurire ithuĩ tũtanacoka gũka kahinda kau kangĩ tũrĩa gaitũ gake magĩe na mũrũgamo ũmwe wa 1 man 1 shilling 1 vote gũtingĩhota gũkorwo atĩ mũndũ kũndũ kũngĩ mbeca cikĩgayo kũringana na population he mũndũ ũrateithĩka na 20,000 aheo mbeca iria araheo thĩinĩ wa health care na maũndũ ma education mũndũ ũmwe araroketwo ciringi 24,000 icio nĩ ciringi 24,000 woka gũkũ central yageria kũgayanwo na population ũrakora ithathiĩ nginya kĩndũ 2,000 kana ona 1,000 ĩyo nĩ unfair tuge hau hatirĩ na constitution he kũndũ kũrahinyĩrĩrio na tũtirauga andũ acio matikaheo mbeca aca me Kenya na nĩ magĩrĩirwo kũheo mbeca koguo rĩ no nginya tũrore ũhoro ũyũ na kinyi na ũndũ ũngĩ ingiuga nĩ atĩrĩrĩ andũ acio kũringana na ũrĩa mahianaga hĩndĩ ĩyo devolution ĩkĩambĩrĩria rĩ nĩ maheirwo mbeca na nĩ makoretwo makĩheo mbeca nyingĩ also nĩ ihinda rĩkinyĩte tũrore nĩ atĩa mekĩte na mbeca ici mahũthĩro nĩ atĩa mekĩte tondũ niĩ ũguo marauga ũhoro wa mĩgũnda yes fine ndirarega nĩ warie mena kũndũ kwarie no kũndũ kwarie rĩ niĩ ingĩrora na maitho makwa rĩ kũndũ kwarie kĩrĩa kĩrabatara rĩ nĩ barabara na maĩ ĩyo noyo challenge nĩgetha ikinyĩre andũ acio mataganĩte manyaganĩte so far rĩ mbeca iria ciothe mahetwo rĩ nĩ matwĩre makĩte mabarabara maigana makinyĩtie maĩ hana makinyĩtie barabara na tu korwo okorwo nĩ mekĩte ũguo ndakwĩra atĩrĩrĩ thaa ici andũ aingĩ nĩ kuma mangĩrauma Nairobi matengerete kuo tondũ hĩndĩ ciothe kũngĩgĩa na barabara na maĩ ndĩrakwĩra andũ nĩ monaga mweke wa gũthiĩ kũ-invest koguo rĩ most likely ona population ĩyo yao ĩkoretwo ĩ thĩ tondũ gũtirĩ ũndũ mareka na mbeca ici no ũcio nĩ ũgwati mũnene thĩinĩ wa economy na nĩkĩo rĩngĩ ũngĩtuĩria wega ũrona bũrũri ũyũ witũ no gũkomba tũrakomba nĩgetha tũ sustain the devolution no gũtirĩ kĩndũ kĩrauma ũcio nĩ ũgwati no nginya mamenye atĩrĩrĩ tũtingĩhota still gũthiaga gũitĩrĩra mbeca itagacoka itarĩ na return ĩno nĩ biacara nĩ maheo mbeca nao nĩ matuonie atĩrĩrĩ mbeca ici nyingĩ maraheo rĩ nĩ ciambĩrĩria gũcoka thĩinĩ wa national kitty nĩgetha ona ũngĩkorwo nĩ gũkombo ciakombirwo rĩ cikĩhote kuoneka ũrĩa cigũgĩcoka mbere ya tũikĩirie rĩo nĩyo tũikĩrie rĩ
he kiuria kirorio muno ni andu aya ana kure maratunywo mbeca cikirwo ati iracoka kuri aya angi marauga ithui kana inyi muraheo mbeca ici mukoretwo thiini wa wathani kana thiini wa government kuma hindi ya wiari riu nao ni marauga to matikoragwo thiini wa government matingiona ino yetagwo national kit kana mbeca cia thirikari ne matingimakinyagira no huthu mbeca cia account nicio monaga no huthu tondu ni imakuhirie hi nayo scenario kana riciria riu bihana atendere mundu uyu ukoragwo ri uteti na nikio kwirire ko ndugamano ino ni tukwenda kutha wega ri tutige kurora uteti turore ki bururi uria tungikuria bururi witu ithuothe tutari mundu wa kwiyenda no anyita tare utaro ni ne nyumite Mount Kenya ri na ndi mugikuyu ri na ne mani tukoretwo na atongoria ri ni thiini wa muturire wakwa tigane kio giakwa ndingikinyite haria kinyite ungirutaga igu tugithoma tigari urikari anyu gwira ma kwi kindu gwitagwo harambe aciari aitu mundu athiaga akagitha mbembe ukona ni atwara cukuru ikunia rimwe ta muhothi nigetha cukuru yakike kuko uhoro wa kugate ni thirikari ya bebire andu uhoro ucio no wambe uthirio ni narrative kana ni kiundu kiokire ni undu wa uteti no uteti ucio ukoragwo wa rumena hindi ciothe ngiĩ nĩ ndirikanaga kwĩ hindi okorwo no ũririkane kahĩĩ ya 2008 na niĩ nĩ nyendaga kwaria carũrũkũ ndorete history ũndũ ũcio nĩguo warĩ ho wa gũthiĩ kũhunjiria ndũrĩrĩ gĩkĩ andũ aya nĩ mendete andũ aya mena mbeca nyingĩ ta rĩu twĩke statistics thĩinĩ wa mũgĩkũyũ ũmwe mũtongu rĩ gũtiagĩte 10 athĩni tikuga tũtirĩ na mathĩna twĩna mathĩna iva tondũ arĩa aingĩ aitũ arĩa aingĩ population ĩyo yao ĩrateithio na billions rĩ ni equal kana ona andu aitu aria thini kumakira ni aingi tungirwa ke population tari Kiambu oko population ya Mandera ni kindu 200,000 kana 300 ri Kiambu gutingiaga thini 500,000 athini urukinya kukira kumakira na njira ngora ugo andu mari aingi no go kuri na athini aingi exactly kuko ni tutige kwirwo oko ni ndi mutongu ri na ndiraria ruthiomi ruru turaria ri we ate bari icio ciothe ni ndogu undu ucio niguo ukwenda urorwo na kinyi na tweke analysis na goitu na ateti itu ni mani kwenda makorwo magithii guteta magakorwo na facts na facts ciama magakorwo na maundu ati marathi kwaririria Wanjiku na maundu maria me kuria ground-ini maundu maroneka na maundu maramenyeka tau ni gwitu ungithii kundu ta kuu gicagi gwitu kuria ni nyumete na ikuru ndiakwira thina uria ukoragwo gukorwo huite mihuri thai ici tungithii nawe tugukora anake ta 40 broti-ini matari na undu mareka maikarete uguo mangethetie ni kwaga wiki ucoke unjire atiriri mundu ucio ni akuimwo mbeca ita ndaumite na ikuru no ti na ikuru yothe njega kuu barabara bado ngari no irakwama na kundu kuu ri ni kundu kungi kwa mabarabara no maturwo mai mathie kuu na macukuru macukuru mega ni kundu ku andu acio mangituika aguteithika no ni undu ati wa county allocation revenue allocation iyo ri ugakora mbeca ciao nyingi cirathi kundu kungi tugicokereria ri ni kwenda kumenya atiriri hihi ni tucokete haria twari 41 against 1 tondu mutatara uyu toroneka ta uguo no horacokia na hihi niki kiratumire Raila Odinga akorwo na that change of mind na ihenya uguo arauga ona ni ndirathomete kana ni ndahenetio ciĩgie maundu maya tugucoka haria herigiro gaithiro ru na ngeithi ni ikumatio ni maundu makana igũkorwo ikinino ni nyamu tole kang'ata atu no thiini ikereka riu ringi tugicokereria ni thiini wa Equity TV ni thiini wa tabarĩra ya ithegumia rĩa mohoro rucini wa umuthi twina mbogo wa mbogo-ini akeria tu guthathaura na urikiru maundu maya megie ugai wa kigina na ni aroneka ni ma eno kindireku wa maundu maya na ni aroneka ni aramamenya no igwe he kaundu kamwe tu uga tungiakorora maundu maya na njira igwete mugikuyu aya ukorwo akirikiria tondu eragwo niwe wi mbere au gakorwo akirikie haria thi na iyo gakorwo akirwo ni marginalized na ni atwiro kaundu kangi we kegie ati haria rona hena andu aingi muno akorwo muri andu 10 ukamenya oguo noguo namba ya thini thiini wa ngurubu iyo iguru makire thiini ikereka ria kena ria muthia ria tabarĩra ya ithegumia rĩa mohoro twari kugeria Gĩkũyũ television haria Facebook utige wonu waku wĩgie ndugamano ya ugai wa kigina ria konie ni kama wanya guthie ndugathie haraya thiini wa ikereka ria muthia biũ ria tabarĩra ya ithegumia rĩa mohoro.
Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgikuyu.